mari adengwe mabitu no wale mukuru oyo ogina ke no my cousin eta ngendo aikara kuria girigiri ne okire nigetha tu even in fact ke ndi mwira doito even ne go celebrate jabeno na nikio murona ne kweragia kwiyumiriria ngoria riu andu mangiona mutungateria kirira ri guguthia ndera mwana Victoria turaga muoyo ni ndukareke ndire mbere ya andu aya ni umenyaga ni ndiraga ria tu nawe keheri-ini mwathani uyu nake ri etagwo Mwaura uyu ni mwanake wakwa tondu wa my brother etagwo Mwaura uyu ungi nake ri ni muiretu ni my cousin ni muiretu wa mama witu uyu ungi nake uyu jitikiria itondu uyu no wahire mutumia Bwana asifiwe. Habari zenu? Mimi naitwa Jane na mimi ni daughter ya Pastor Kerie. Guka ni guka wetu. Asante sana. Wewe unakele. Haikuligane ni muiretu wa mayanko ni anyino umwe noyo. Wewe unakele ni kairetu kama ikazi. Wewe unakele ni muiretu wa Toni. Niko mamenya. Ona ke mwiritu wa Toni tureda kwa no amakara ona ke ri ni anyino omwe noyo woi digane duetia ona ke ri ni mwiritu wa Toni reda gaitheru ona mwamuona hau reda gaitheru oyo ngina ke ri ni mutungatiri koragwo na ikuru oyo no ngai utugwirira yo ndramoni ndegwa kai wa magegani yai o tire mwe tuna ojitekeria guo o tire mwe tutete mutaro na ikuru aria mwe kule wetagwo siweti uyu tire mwe no ngai ni mwega atiru ni ndungata ni kuhunjira huje wangujire kekwire ni kurika imatuini wikaga magegani atire muthurio turamuona ta family tukaigwa kurira mbere ya ngai ati ni uyu etagwo kigondu riu ri ona keri no muiretu witu my cousin ona keri katari tori mwenore eta ugathuku wa wanja ni okire ni getha tukorwo twi hamwe mwathani agucu ni tuijuga atia ni ndoya kahinda kanene muno no ni ndaigua wega ndimutariirie uhoro wa ndoya itu ni mwene ngai witu amurathime ni itu ni murugamite na ithui biu ni undu wa muthuri uyu mwathani agucu no muthuri aranjiraga atiriri murio utire yuraga na ndiki ndukone ta ngugire muno tondu we niyo ipiu ni twatwarana aranjiraga muri ndukone ta ndirakugia ni uria ngukwira ngai